Urugari wa kiuteti guku bururi-ini uthiite ona mbere kwambatira, atongoria amwe makĩiguĩka gũikaniria mĩario kĩng'ang'a-inĩ nĩ ũndũ ũkũmithĩtio na njĩra nene nĩ mũthikabu wa hau kabere wa Anglican Diocese ya Nairobi Joel Waweru, akiuga mĩario ĩmwe ĩraikanĩrio nĩ atongoria yahota gũtwarĩrĩra na gũtiga bũrũri ũgwati-inĩ wa njatũkano cia ũkabira. Na inyuĩ ateti mũtetagĩra mũingĩ kana nĩ inyuĩ mwĩtetagĩra? Mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũgĩtetera mũingĩ, no ti gwĩtetera. No rĩu inyuĩ mwĩyombũthagĩrĩra mũkarehe maũndũ ma gũcina bũrũri, na bũrũri ũngĩambĩrĩria kũhĩa mũkoragwo mũrĩ a mbere kũra, mũkoya ndege mũgathiĩ thĩ ingĩ, mũgathiĩ kũrĩa mũkwĩhitha, ithuĩ tũgatigwo tũkĩhĩa na nĩ tuonete ũguo. Koguo no tũmũrie tafadhali mweterere hĩndĩ ya gĩthurano yakinya-rĩ, mũkĩgĩe na kĩrĩrĩmbĩ kĩu mũkwenda kũgĩa nakĩo. Mwenda gũgĩtũcina mũgĩtũcina hĩndĩ ĩyo, no tũtigwĩtĩkĩria tondũ mũtiagĩrĩirwo nĩ gũtũcina. Rekei twende bũrũri witũ, no tũtikae kwenda maũndũ moru marĩa marekwo, na tondũ hena njĩra ya kũgarũra na gũthondeka maũndũ macio-rĩ, constitutional-rĩ, tũhũthĩre njĩra ĩrĩa. Oroho nĩ orĩtie thirikari ĩtigĩrĩre nĩ yahingia ciĩranĩro iria yerĩire mũingĩ hĩndĩ ya kambĩini, na ĩkagaga kũingĩrĩra kanitha hĩndĩ ĩrĩa yarutwo mahĩtia. Ũhoro wa kanitha kwaria ũhoro wa ma, rĩmwe thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩona ta kanitha ĩtarenda thirikari. Aca ũguo tiguo gũtariĩ. Mĩtaratara mĩingĩ ya makanitha maitũ, ona kanitha witũ wa Anglican, o Jumapili kana twĩna igongona nĩ tũhoyagĩra thirikari tondũ nĩ tũĩgĩtwo nĩ Ngai. No na ithuĩ ta kanitha tũheaga andũ ũhoro wa ma. Harĩa thirikari ĩtareka wega, nĩ tũkuga haha Ngai amũteithie mũgarũrũke. Ti kũrĩa tũtuĩkĩte ateti, no nĩ kũmwĩra mũgarũrũke, tondũ kanitha na thirikari tũrutaga wĩra hamwe nĩgetha tũteithanie, tũthondeke bũrũri witũ, tũthondeke andũ aitũ. Mwena-inĩ wake mũthikabu Julius Karanu wa Anglican Diocese ya Murang'a ya Kianda orĩtie aciari othe gũkũ bũrũri-inĩ kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wa ciana ciao rĩrĩ cirĩ mĩciĩ, na makĩria gũthũrimaga kĩrĩa cirerorera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Tũkũhoya tũgĩthiĩ thĩinĩ wa half term ĩno mathiĩ aya marĩa gũkũ na ciana iria ingĩ ciothe ci half term, aciari magerie kũmamenyerera na nĩgetha mahũthĩre mahinda macio mao ma break wega. Mamenyerere mũno ciana itigathio thimũ-inĩ mũno. Thimũ ti njũru, no rĩmwe nĩ ĩrehaga tũmorutani tũthũkagia meciria ma ciana. Marĩtie thukuru-inĩ wa mũthingi wa Green Cottage mwena wa Kongo-inĩ Kĩharũ hĩndĩ ya gũkũngũĩra mĩaka 20 kuma rĩrĩa thukuru ũcio wambĩrĩirio. Tũgũcokagia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ mĩaka 20 tũkoretwo in existence mĩaka 20, na tũgũcoketie ngatho, tũgeta aciari, tũgeta arutwo arĩa mekuo na arĩa maumire, na tuwacokeria ngatho hamwe, tuwacokeria Ngai ngatho hamwe. Kuona katika mtaala mpya wa elimu ambao unaitwa CBC, we have really done so well as a county, because as I'm talking today, all the children of junior secondary school have reported in schools, they have settled, wameweza kupata vitabu. Serikali through the Ministry of Education imewapa vitabu at a ratio of 1:1 katika shule za umma na pia katika shule za binafsi private schools. Tumewawezesha ili waweze kupata hizi vitabu. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kongo-inĩ Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.